Mwena wa Kutus kaunti-ini ya Kirinyaga nikuo Ceceni ya thima mwaki ya kaunti gwakwo muoroto ari guteithĩrĩria muingi hindi ria mitino ya mwaki yaumira. Kwa ihinda riri no ngari imwe tu ya kuhoria mwaki irahuthika na mutino ungionekana na ndiri na mai muingi no hathara maratigwo magitara. Ini kesi kungioneka mutino ta mwena wa Mwea, mwena wa Gicugu, mwena wa Ndia na mwena wa Centuru ni kwega tondu ni center ya constitution ciothe cia Kirinyaga na ni gukubiriria ikio kongoreka mutino wa mwaki ni gubota gutengana na ihenya. Kuringana na ngabana Ann Waiguru, tabarĩra ya waaki wa Ceceni ĩno rĩu ũkinyĩire gĩcunjĩ kĩa 50% na ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩrĩkĩrĩire muthia-ini wa mwaka ũyũ. We will be completing and the construction of our fire station at Kutus, which is already at 50%. Wona Ceceni ĩno yarĩkĩrĩra ĩgũkorwo na ngari nya cia kuhoria mwaki, mawabici ũndũ ũmwe na nyũmba cia gũikarwo nĩ maabitha kuhoria mwaki nĩguo makahota gũthiĩ kũrĩa marabatarania na ihenya. Fire station ĩno wona yathira tũbana ta fire officers nĩ tũgũkorwo twĩ motivated tondu undu wa mbere ni ra improve our living standard riria twi within the fire station. Ahuri biashara mwena wa Kutus matongoretio ni Patel ni mamukirite waki wa Ceceni ĩno na gikeno makiuga hau kabere mutino wa mwaki ungiraumirire matirakoragwo na wiki o tiga kwirorera biashara ciao ikianangika ni mwaki. Fire station is an essential service for this town. It has been lacking such. We had to call, even when we had a fire just behind our building, we had to call a fire engine from Kirinyaga. Maafitha kuhoria mwaki kaunti-ini ĩno matongoretio ni munene wao Shuja John Kiama mari na wetereri munene wa Ceceni ĩno kurikirira makiuga riu ni mekuhota gutungatira muingi na njira igwete. Tene tuma tuthia kunywa mai o Samson na riu kwikorwo nyumba ni irabia nitugera kundu ta Ndia kana ta Kirinyaga ucoke ngari bara yathirira mai ukauma guku thio Samson nyumba yo gukora nyumba yo ni thirire. Kiama ugite ihinda-ini ria mwaka umwe matunganite na mitino 130 ya mwaki 20 ari mitino ya barabara na 6 ya andu magwite ithima-ini na njũĩ-ini. Wona twongererwo ngari maundu acio mothe meoka mareducete tondu wona twongererwo ngari miaki rimwe ni giaka cimitino acio kwina mwaki Ndia, kwina mwaki Gicugu, kwina mwaki ringi na mwena wa Kirinyaga no riu tondu ngari irari o imwe riu no tuthire incident o imwe. Handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainina waaki iria.